Mbara ya Bishop Ben ndĩgũthiraga yatĩra, kuona atĩ arĩa makoretwo makĩmũruta nguo na ningĩ kuonania njaga yake nĩ arata ake a hakuhĩ mũno arĩa akoretwo akĩhoka na njĩra nene mũno. Na ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ kahinda gatarĩ gathiangu nĩ tuonire mbara ya Ndama na Bishop Ben ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũhoro ũcio ũkĩhuana ta wahũa. Ningĩ kũracoka gũkorwo gũkĩrurumũka rĩngĩ rĩrĩa MP wa kũrĩa Gatũndũ North arakorirwo akĩyumĩria na arakorwo akĩandĩka maũndũ ngũrani kũrĩa thĩinĩ wa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria megiĩ Bishop Ben. Na maũndũ mau nĩ ta kuuga atĩ no anyuaga, agĩthiĩ gũkunũrwo aumĩte kwa mũtumia kũrĩa Kahawa West, na maũndũ mangĩ maingĩ, anoraga andũ, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa agĩkorirwo akĩarĩrĩria. Na andũ aingĩ matiakorwo take serious ndeto ici, kuona atĩ monire ta aragia na marakara tondũ Bishop Ben nĩ akorirwo akĩhutia ũndũ wĩgiĩ mamu wao na kuuga agĩraga mũtu kũrĩa The Lord Store, na ningĩ angĩ magakiuga tokorwo MP Kururia arĩ mũrĩu, na koguo ti ũndũ woereirwo na seriousness ĩyo nene mũno. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ Ndama nĩ arakorirwo akĩaria na thimũ na madamu ũĩkaine ta Wairimũ wa Kimani ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa US, na agagĩkorwo agĩkĩra mũkonde ndeto ici. Agagĩkorwo akiuga atĩ nĩma Bishop Ben mararĩ ndũgũ na Ndama wa Mobile Spares, na atĩ araikaraga gwake thikũ 6 kwa 7, nawe mwenyewe aragĩthiaga gwake kwa mũtumia wake Joy. Oroho agagĩkorwo akiuga mũtumia wa Bishop Ben akoragwo lesbian na nĩ akĩgucagia bangi. Na ũmenye atĩrĩrĩ mwĩroreri, ndeto ici cirauma kwĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Bishop Ben, na koguo ti mũndũ angĩkorwo akĩhenania, nĩ aramenya ũrĩa arauga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ acokete gũkorwo akiuga nĩ atĩ Bishop nĩ anyuaga nginya kĩroko gĩa gũthiĩ kũhunjia kanitha-inĩ, na koguo ũcio ti ũndũ mũnene mũno. Oro agagĩkorwo agĩtheria na kuuga atĩ ũrĩa kũrerĩkanaga ngari ya mũthemba wa Mercedes Benz atĩ yarĩ ya Ndama nĩ ũhoro na nĩ ũira wa ma, na nĩ acokete kũmĩoya na ĩgacoka moko-inĩ make. Agagĩcoka agakorwo agĩtheria na kuuga atĩ we ndakuma JCM na ihenya mũno tondũ nĩ akoretwo akĩ-invest mũno thĩinĩ wa kanitha ĩyo. No na ningĩ mũndũ ũrĩa athikagĩrĩria Bishop Ben, kana ũrĩa Bishop Ben athikagĩrĩria mũno nĩ Ndama, na koguo nĩ agũkorwo eho for some time akĩrĩkĩrĩria maũndũ make, na akwenda kuoya ikinya ta rĩa mũndũ ũkĩũĩkaine ta Mũrage, tondũ we nĩ akorirwo akĩyeheria after gũkorwo agĩteithio gũ-promote biacara ciake. Na nĩ ngũmũrekereria ka video mũkorwo mũkĩiguĩra conversation ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Kimani hamwe na Ndama ũrĩa nĩ wa Mobile Spares, mũigue ũrĩa makorirwo makĩaranĩria. God is now fighting my battles. Back to the center. Back to the center. Atiriri ati munyua na kiengei. Pauguo riu. Wow, kinya riu. Hiyo time sasa. Oh, hiyo time. No ni agitigire. Ndari atigacho. Maisha haya anyita baraki yake ndagukua. Ngai, riu thaa ici turaria. Kururia raria. Oje kendo kururia raria na nia. Ngai. Ana wewe umeta kwa muhiki agithii consecration. Sukari akimeta guko gwakwa. Wow, we nĩ mũkoragwo na relationship nake? Twakoragwo nayo. Wow. Ngai, rĩu ũgwĩka atĩa we ũgũcoka ũkire? Niĩ gũkira ngirĩte juu nishamaliza relationship yote. And now I'm free with my kids. I'm free to do what I want in my life. But kanitha rĩu ndingĩeherera gũquit immediately. Yeah. Ariũ kuko nyuma tondũ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno kĩgongona-inĩ kĩu, na they need me more than I need them. Yeah. So what I'm doing, I'm just doing my things. Not fighting him, na ndingĩenda kũmũfight. Hatirĩ na need. Ndingĩtĩkĩra kũmũfight tondũ nona ningĩ mũfight. Etiga ũmũragamia kana no mũkuire. Na rĩu tondũ nĩ ũraiga nĩ akĩnyuire rĩ, rũciũ akahunjia, nĩ akahota kũhunjia. Rũciinĩ Saturday anyuaga nginya Saturday rũciinĩ na akahunjia. Ngai. Wow. Rĩu ciothe mũmona hau akoragwo e mũrebi. Ake mũtumia akoragwo anyuĩte bangi. Rĩu ũyũ Joy. Joy anyuaga rĩu bangi ile life.
na she is a lesbian life hata bwana yake anajua she is a lesbian. Kai. So nina ukirete ona tukae kugeria ine wikisho igirete ri beni kana kwa kuidaga tu aikana kwa joy tu kwemwe hakuna stories zinaongelea hapo za uongo, kitu ni kweli. Na nini sincere ni the truth. Gutire hindi mkururia ngiaria githemba kiu, that's just impossible. Hakuna kitu kururia anadanganya. Wabe umenya kururia ni best friend yake, so gutire ndo atoi. Na wathi umenya kururia Beni agekaria rushi umane ati kururia gakora Beni harare na murathe na murage and he'll be taken nowhere. I know. Nari ni murera Beni akire ni muthaitha akire ndakae kwaria ni ndandika post ndamwira akire asa umaje siemu ya higoriro ri ni am the ni no ni igira Beni odwati aigwe na igwe hakuna mtu mwingine everyone knows unless need the mwira stop this otire mudo kia kimwira and that's why for the last 2 weeks nimemuondokea things have been message ni kumata tikana Beni 2 weeks ago Anita. Now those 2 weeks things are messy. They are. Actually ona nende njoririe mundu ngiriga ngai I hope ndamate kuingiriria maundu-ini maya. Akwira ati. Tondu ngiarumwo ni kururia winamie we. Kururia akirindira kururia stop this now. Kururia thimo no ni aroya thimo yakwa. Osene mogoroki, osene mwaki. Kai niguo ndona na umenya kururia dia kurugothe na mushiga kururia is a millionaire kururia ena hinya mugikira Beni na ena ritwa kururia has nothing to lose na umane ati ona Beni niwe unaona akirudisha kesho asubuhi Beni akarare muku akamuraga na gutiri kundu agatwara Jesus ni ahorere ira Beni ndakae kugondu onori kwa ahorere tu Akora ndagororo kijane patron wa kanitha makajira please muharejie no yagigwa hawezi sikia mtu mwingine saizi amelewa Kai na saizi ngene ko irosia hito na riu tari weko uri ya Ben wake kirafu Beni wake kana mwe Beni wake na asade peke yake Kai watia wake na raisi ko nyamara nyuma Kai no ndakinyuaga na andu akanitha anywa na andu akanitha kakenywa nao Yeah, brotherhood. No, sasa brotherhood, I'm the only woman who has been there. But mimi nimeondokea all those nonsense. Hizo stories zinaongea mpaka kuweza kurudisha Mercedes yangu, nishachukua Mercedes yangu. Na everything hiyo. Angalia vile ameanguka atuani. Yeye ndiye anamuitagira. I was protecting everything because we have a lot of secrets. They couldn't fight him. Now all politicians are calling me because they thought I want a seat. I don't want any political seat, you see? Now they are calling me, they are telling me, just caring. That means now they don't care. Just you need shadow. Just watch out. Kururia ya makia. Kwanza maudu mailuminati. Ona kama maudu mawade kauma adwele mora gido ni unafikiri ati ni uongo. Haya, keke yagakorwe wa Illuminati. Sio wa Illuminati ni uongo. Hata mimi ningepata hiyo. Lakini ya kuua watu wawili ni ukweli. Wow. We hold a lot of secrets. Ni kunyamaza huwa tunanyamaza tu hapa. Afadhali kunyamaza. Atire na nidi yako munina riu. But now hiyo story ya Illuminati korodi ameguza. Maudomatu mia ikino maeko kunina kanisa pati ya Illuminati itamaliza kanisa. Na kanisa pati ya Illuminati itamaliza kanisa. Watu watatoroka kabisa. I know. You know, Kingay may not feel the impact now, but with time, ataona moto. With time, I feel the impact. Na kamurage imire kanitha, kakamurage na gaturaga ku. Murage ni ohigire. And now I want to use Morage's wisdom, And investors hiyo mtu kushinda hapo kwa kanisa atikishinda hapo akifanya hiyo ujinga. Fellowship na all those nonsense. Now I want to follow Morage's roots. The best.
Mwira church dakika kidogo unachomoka. Sina shida hapo. University mgani unakaa kanisa kutoka saa 3 mpaka saa 11 jioni kama mtu ajua anafanya. That is wewe ni kwa hadu. That is a cult. It's a cult for real. Yani kwanza ku worship modo. So me already you had ni kireka na diri ni jemono and I cannot talk. Yeah. Because we already did the kanitha ine cio already gedogire. So yule tara wero cio deho ni mutu arutaka deho ni Ngai. Yeah. Na since nimelelewa ina my dad is a reverend. Yeah. Adalero ina evangelical ministry. So digera kyo gona kyo gitire tanta odo haria githiri ne geguthira cio. Na nire hindi no kienge yara imo visa ugo kururie kugaga. Ya fati kwa modage heo. Ni are umo. Age heo tondu wale. Ene gere kirita ri mwaka imo. Oh. Wow. Oya kwendo aria na riri no aria na mundu gwitwo Pastor Charles Wachira. Akwandikire marua tondu wi matron mbugiuka na kanitha ndungiumo. Arafu riu woka ni tukamenya uria tugeka wina guku. Exactly. Yeah, ukwendo aria na Pastor Wachira na riro karia nake ukanjira nigetha njinirire. Ngoja na ketano yako itoke hulira muno unajua they are worried of the things how things are going Yeah, mwiri akureka buriki kanini ya gwite na guku. You know niko na burden because all pastors are calling me. Yeah. They feel ashamed. I'm the only one ule mahora mera godo makaigo ni koiganira you know muramenyerete majiro dore me kila anything nikiambia bishop is final. Yeah. Nikimwambia that suppose this pastor that is final. So all they push every burden on me. Wow. Stress because Bishop wants to